Kaunti-inĩ ya Embu, aramati a mĩciĩ ya ciana cia ndigwa nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũrũmbũiya mĩciĩ ĩyo. Maugĩte mĩciĩ ĩyo nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ marĩa matũmĩte mĩhang'o ĩmwe mĩciĩ-inĩ ĩyo kũrũgama, kuona ciana nĩ ciongererekete. Mathĩna marĩa matũgũmagĩra thĩinĩ wa institution ĩno, ĩmwe nĩ tuition ya ciana, kĩrĩa makũrĩa na mĩkĩrĩre yao ya nguo. Gũteithia mĩciĩ teno na gũkũria kũrĩa kuonthe ciana irakorwo igĩteithua mecirie mũno. Nakuo kaunti-inĩ ya Kwale, Minister wa Labour Ukur Yatani nĩ orĩtie ateteri a ihoto cia ciana matikanyegenyũke mĩhang'o-inĩ yao. Tusipojali watoto wetu hatutakuwa na taifa. Kwa sababu hiyo ndio tunaweka bidii kusherekea siku hii kila wakati. Na tunaangalia haki ya watoto kutoka wakati wazaliwa, wakati wakisoma. Nake gavana wa kaunti ya Salim Mvurya nĩ arutĩire mũkana aciari arĩa maratigithia ciana ciao thukuru nĩguo makahike. Haya mambo ya kuwaoza watoto ambao bado wako shule, wako umri wa chini, mimi na waomba wazazi hayo maneno yakome. Kaunti-inĩ ya Samburu, maafitha a gũtetera ihoto cia ciana nĩ macakaĩte kuongereka kwa njama cia kũruithia ciana cia airĩtu, makiuga ũcio nĩ mũtugo ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Tumejikakamua kabisa tukijua kuna hiyo tohara kwa sababu inafanyiwa kisiri. Tukija kujua tuna rescue hao watoto. Aciari mwena ũcio nĩ mahinyĩrĩirio matware ciana ciao thukuru nĩguo kũgitĩra rũciũ rwao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.